Ngai aregire kurekera Saitani kana Saitani akioya mbore. Saitani ndangĩrekerwo. Tondũ Saitani gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wona Saitani angĩrekerwo andũ aingĩ mũno no macokie cira appeal. Na rĩu ningĩ Saitani arekerwo rĩ waganu no kũingĩha ũkũingĩha. Andũ moiga angĩkorwo Saitani arekete mau mothe rĩ na nĩ arekerwo rĩ rĩu magweho mehia maihũre thĩ ĩno na Ngai arenda wĩhia ũnyihe. Na ningĩ Saitani nĩ ekũhingia ũrathi tondũ nĩ wa riko. Na rĩu ningĩ Ngai nĩ aigire nĩ kũrĩ Jehanamu. Jehanamu nĩ riko na nĩ kũrĩ ikenero. Rĩu arekera Saitani gũtirĩ indo icio na gũtiagĩrĩire. Inyuothe mwĩ ciana ciakwa ingĩrai gũkũ muoyo-inĩ. Atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wa Ngai, kwĩ mwana wa Ngai na kwĩ mũndũ wa Ngai. Jesũ na Mwathani mena Judas ndoĩ Judas nĩ mũici. Na nĩkĩo Mwathani amũneire kĩondo kĩa mbia. Tondũ ũngĩenda kũhota mũndũ rĩ ũmenye ũcio nĩ mũici. Mũne kĩondo kĩa mbia nĩgetha rĩrĩa ikora rĩ nĩ ũkamũria ciathire kũ. Rĩu onire kĩondo kĩa mbeca Judas. Na rĩu maũndũ mau mothe Mwathani no na Ayubu. He hĩndĩ ona ahanĩte ta ekũhũthia Ngai ta ekũmũikarĩra Ayubu. Nake Ngai akĩmwĩra Ayubu rũgama tũranie ciũria. No nagia ciũria nditũ. Rĩu anake nĩtĩmera atĩrĩrĩ magatinde makĩnja mamũtohoere nyone mũtumia. Ngamera atumia nĩ ombe gũkũ. Tiga gweterera Ngai agũteithie gũikia mbũthĩ. Hau nĩ haku. Wona kũnja nĩ kwĩ mũndũ wombirwo purpose rĩa kahĩa. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ombire nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũ. Makahĩa. Mengũ cia gũcina arĩa angĩ. Nĩ Ngai. Na rĩu ĩ na rĩu angĩkorwo nĩguo makĩombirwo ĩ nĩ tũkĩagĩrĩirwo atĩ Jehova nĩ ombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Ĩni gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũũru. Amombire nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Waganu nĩ Thimo 16 verse 4. Ona atĩ acio amombire ona wageria kũhunjĩria mũndũ ndangĩigua tondũ ombĩtwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Ta rĩu ĩ Ngai nĩ oĩ ũgathi kwa Ngai kana kwa ũgathi gwake kana kwa ngoma. Ngai nĩ oĩ. Nĩkĩ gĩgatũma mũndũ athiĩ kwa Ngai? Kwa Ngai nĩ mawega ĩ ciĩko ciake kana nĩ kũhonoka? Ciĩko rĩ ti kũhonoka. Kũhonoka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Ona mũrebi ũraima kĩrabu nĩ mũhonoku. Ciĩko ciaku nĩcio igatũma ũheo muoyo na ti kuona ũkona. There is a difference between kuona na kũheo. Ana ingĩ moiga atĩ nĩ ũheaga Ngai ngona muoyo. Rĩu angĩkorwo wĩna mwana waku athome twĩtwo Nairobi tũgakĩigĩrĩrwo ndigiri rĩu tũgathiĩ gwĩka atĩa wo gũthiĩte gwĩka atĩa kuona akĩheo ndigiri no ndũkainũka nayo nĩ mwana ũgũthiĩte kuona rĩu hena tofauti ya kuona mwana kũheo muoyo tũkaheo muoyo ti kũhonoka nĩ ciĩko honoka andũ othe no moige nĩ ahonoku no ciĩko cia mũndũ nĩcio ikamũtetera na tarĩu andũ nĩ mahũthĩire kuga ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo ti ũndũ mũnene o marĩtwa matũra mapia kũndũ ma kiriniki nginya make rĩu ona ũngĩandĩkwo kiriniki tarĩu haha itũhe kiriniki ĩtagwo gwa Cibũ na ũcoke ũrege kũrũmĩrĩra kiriniki ĩyo werwo rĩ nĩ mũkahandana na ndagĩtarĩ rĩu rĩ kũhonoka nĩ ũrĩmĩre. Mwĩroreri wa Mr Chairman TV nĩ njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna na ndakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ĩtagwo Mr Chairman Show. Mũthenya ũmũthĩ nĩ njokete mwena wa Ndeiya na mũthenya ũmũthĩ njokete kwa Salome kana Gakenia kana Wakaro niĩ ndĩmwĩtaga Wakaro na kĩrĩa kĩndehete gũkũ ũmũthĩ nĩ ciũria cigana ũna mũnjũrĩtie na ngauga no nginya naniĩ ngũrehere kĩũria kĩu tondũ niĩ imwe nĩ cinemete na tondũ we nĩ ũkĩũĩ maũndũ maingĩ ona kũngĩra ngauga no nginya njũke ngũcarie nĩgetha ũtuĩke wa kũmarĩria no itanamba gũkũria ciũria icio amba ũmageithie. Ndakũgeithia mũno na ngei icio wendo wa Mwathani na nĩngenete mũno nĩ gũcoka gũkũ gwitũ ũgĩona kũndũ kũracokwo nĩ kwega ndagwo Salome Wanjirũ kuma Limuru Ndeiya Tigunu kana Gakenia kana Wakaro kana Salome na nĩ mũ subscribe nĩ tũkenaga mũno. Nĩ tũthiĩte wega sawa sawa rĩu Wakaro kĩũria kĩa mbere nĩma kĩũria kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Ngai oĩ maũndũ mothe na amenyaga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ ona kĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrakinya koguo ngamba ngakũria atĩrĩrĩ Ngai nĩ oĩ nĩ tũgakorwo haha ihinda ta rĩrĩ nĩ oĩ
Nĩoĩ ona atanomba thĩ ona nĩamenyaga. atanomba thĩ nĩamenyaga nĩ gũgakorwo ho. Nĩamenyaga we nĩũkaciarwo, nĩũkagĩa ciana, na maũndũ mau mothe, na ona nĩtaguo na andũ arĩa angĩ othe. Nĩamenyaga. Gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. Ngai rĩ, nĩwe mwene maũndũ mothe. Na hihi ona tũngĩciria ũhoro wa Ngai na njĩra nene mũno rĩ, ũkoragwo ona he hĩndĩ Ayubu onete ta hihi Ngai tarĩ o ũguo. Nake Ngai akĩmwĩra Ayubu, tondũ nĩwahũthia mũno rũgama tũranie ciũria. Oririo ciũria nginya agĩkira. Tondũ Ngai arĩ kuo ona tene na maũndũ maingĩ nĩoĩ. Na weka wega nĩ gũcokia kĩũria. Tondũ ndĩna kĩũria rĩu kĩngĩ ndĩrenda gũkũigĩrĩra igũrũ wakĩo. Angĩkorwo Ngai nĩoĩ maũndũ mothe na nĩoĩ kĩrĩkĩrĩro ona kĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrarĩka ũguo nĩ kuga atĩ Ngai nĩoĩ andũ arĩa magathiĩ matu-inĩ na arĩa magathiĩ kwa ngoma. Ngai acio rĩu gakĩrĩ ithabu ihũthũ mũno he Ngai. Arĩa magathiĩ kwa Ngai, atĩ arĩa magathiĩ gwake na arĩa matagathiĩ. Ona gũkĩrĩ andũ oigia ndamombire nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Na nĩkĩo wona mũndũ rĩngĩ e wondi atũraga hunjagĩrio nĩ gũkua ũrakua no ndũngĩigua. No kwĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Ona nĩngwĩraga nĩnyendaga rĩrĩ kũhutahutia hanini nĩgetha tũkaigua ũguo. Tũkaigua atĩrĩrĩ kwĩ andũ Ngai ombire nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Mũndũ ũcio rĩngĩ ona no ũgerie kũmũhe ũhoro wa Ngai no ndangĩigua gũkua ũguo. Wona kũnja nĩ kwĩ mũndũ wombirwo purposely akahĩa. Nĩ kũrĩ andũ Ngai ombire nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru makahĩa me ngũ cia gũcina arĩa angĩ. Nĩ Ngai. Na rĩu na rĩu angĩkorwo nĩguo makĩombirwo nĩtũkĩagĩrĩirwo atĩ Jehova nĩombire kĩndũ o gĩothe nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakĩo. Ĩni gwata arĩa aganu akĩmomba nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa ũũru. Amombire nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Waganu nĩ Thimo 16 verse 4. Ona atĩ acio amombire ona wageria kũhunjĩria mũndũ ndangĩigua tondũ ombĩtwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru. Ta rĩu Ngai nĩoĩ ũgathiĩ kwa Ngai kana ũgathiĩ gwake kana kwa ngoma. Ngai nĩoĩ nĩakoragwo na nĩkĩo rĩngĩ aigaga atĩrĩrĩ nĩhĩtanaga. Ayubu akiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩageragia kũhĩtana na ithuĩ mũno atweheranĩrie na njĩra ĩyo ya gĩkuũ. Tondũ rĩngĩ Ngai nĩoĩ atĩrĩrĩ mĩthire ĩyo ũrathiĩ gũkwerekereria o kũrĩa onaga nĩkuo ũgathiĩ. No Mwathani endaga atĩrĩrĩ atĩ tũgathiĩ gwake muoyo-inĩ ithuothe. No rĩu kwĩna andũ aya ona ũngĩgerania no matingĩcenjia na Ngai nĩoĩ no wa riko. Na rĩu ũngĩkorwo for example ũguo bauga he arĩa oĩ nĩ kwĩya arahĩa. Rĩu ũcio mũndũ nĩtũkĩagĩrĩirwo kũmũ-blame na ombirwo akahĩa onake mwenyewe ndaramenya nĩkĩĩ kĩramũtwarithia. Ngai yani ndona andũ acio a riko Mwathani amombĩte atĩ makahĩa. Rĩu rĩ yani Ngai gĩtikĩo kĩarĩ purpose ciake. No ona mangĩgeranio gũkũ ona ũgerie gũtũra ũmwaragĩria rĩ ndangĩigua na ndangĩcenjia. Tondũ nĩ ta kĩũndũ nĩ ta Biblia yugĩte nĩ kũrĩ mathĩrĩirio magakua gĩkuũ kĩa ng'aragu na angĩ mathĩrĩirio kĩa riko gwathĩrĩrio. Ciĩko ciaku ona wageria kũhunjĩria mũndũ ndangĩigua. Ta rĩu niĩ ona no ngwĩre mũndũ ũtũraga ta rĩu thaa ici nĩ mũrwaru nĩ hakuhĩ gũkua ahunjia mageretie gũthiĩ gwake kũmwarĩria no na manama omĩte ũguo arĩ nĩguo na rĩu nginya nĩ maranogire nĩ gũthiĩ gwake. Rĩu agũpanishwo nĩkĩ na kũheana na Ngai wamombire ũmũhete ngoro. Ngai ũmũhete na nĩkĩo aikaga atĩrĩrĩ Mwathani nĩatũheire ngoro ya kwĩrira. No rĩu andũ ayo no ngĩgeria ndangĩhota tondũ nĩ ta wa mũthenya wa ũũru na Ngai kũu guothe no oĩ. Ngai no oĩ atĩ ona Saitani no akehia na amũingate kũu igũrũ. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga kwĩ Ngai. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ tondũ wa rĩrĩ koguo ona wĩkĩate kana atĩa koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ rũgano rwaku Ngai nĩarĩkĩtie naruo. Yani Ngai nĩarĩkĩtie ona Ngai nĩarĩkagia na andũ mũno. Ngai no akũroria ũguo arĩkanie nawe. Na rĩu ta rĩu ũhoro ũrĩa warĩ ta rĩu ta niĩ githĩ ndirĩ mũhonoku njoke ndĩrute ũhoro-inĩ. Ngai no andore ũguo na ona hatirĩ bata wa gũikara gũkũ thĩ ĩno. No akĩmenyaga nĩ ũkĩruta. Rĩu ndĩrona nĩamenya nĩngeruta. Rĩu nona amenya rĩu nona ta rĩu ta niĩ nĩnjetete kwanjia ũhoro wa Ngai mũno. No Ngai aigaga atĩ niĩ ndingĩmaka no make nĩ mũndũ mwĩhia. Nĩngũkena nĩ mũndũ mwĩhia akiuma wĩhia-inĩ aime wĩhia-inĩ nake mũndũ mũthingu aima ũthingu-inĩ wake rĩ na nĩo atũrĩte mũthingu rĩ kĩu ti kĩndũ kĩngĩtica Ngai. By the way nĩ ta ũrĩa Elijah oigire atĩrĩrĩ atĩ anabii othe nĩ moragĩtwo no niĩ ndigarĩte. Ngai akĩmwĩra hau hatirĩ wĩra harĩ niĩ ngĩtigĩirie angĩ 7,000. We rĩu ndũngĩtica Ngai na kaũndũ kanini ta kau.
na rĩu we okĩũrio kĩrĩa gĩakwo kĩa angĩkorwo nĩwe maũndũ mothe koguo nĩ aramenya ũrĩa gũgathiĩ no tuge you don't have power of what kũrĩa ũgathiĩ no tuge ũguo atĩrĩrĩ ta rĩu for example niĩ ndĩ Kĩmemia no njuge niĩ ndirĩ na hinya wa kuga ngathi kwa Ngai kana kwa ngoma tondũ Ngai nĩ amenyire ona atarĩ aromba thĩ nĩ amenyire we Kĩmemia we ũgathi gũkũ ona njĩke atĩa no kuo ngathi tondũ nĩonete mũico kĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrathiĩ no ũguo nĩguo onete nĩoĩ rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũtakwo twĩ nduma-inĩ na nĩkĩo ũrehoya gwĩthaithanĩra Ngai akũhete condition nĩ ta ũrĩa ta rĩu Ngai aigaga ta rĩu anake nĩtĩmeraga atĩrĩrĩ magatinde makĩnja mamũtũhoere nyone mũtumia ngamera atumia nĩombe gũkũ tiga gweterera Ngai agũteithie gũikia mbũthĩ hau nĩ haku rĩu Ngai nĩ akũhete maũndũ mothe na condition cia gũikara gwake na ũrĩa ũngĩona muoyo ũcio wake rĩu kũu kũngĩ nĩwe agagũtigĩria kũu kũngĩ nĩwe rĩu aremwo wĩ wa riko rĩu kĩũria kĩu kĩrathiĩ wega na rĩrĩ kĩngĩ ndĩyũragia ngeyũria atĩrĩrĩ ithuothe nĩ tũiguaga kana he disciples cia Jesũ ciarĩ 12 nĩ marĩ 12 na andũ othe nĩ maugaga Judas arĩ mũndũ mũũru mũno Judas no rĩrĩ Jesũ nĩgetha agĩũka gũkũ thĩ na nĩgetha ambithio muoroto wake warĩ kana agĩũka gũkũ thĩ muoroto wake warĩ ambithio na angĩambithirio nĩ ũndũ wa gũkunyanĩrwo nĩ Judas mwathani ona ti Judas ũngĩatũmire tondũ no oigĩte atĩrĩrĩ nĩ egũkua mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe ekirwo maũndũ mothe nĩguo ithuĩ tũtikanagere mbara iria agerire nĩgetha tũkona muoyo ti Judas watũmire nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ no nĩgetha akue no nginya angĩakuire na njĩra ya mũtharaba angĩakuire na njĩra ya mũtharaba no nĩ erutĩire we mwenyewe nĩ wona nĩwe werutĩire tondũ Ngai ũcio ena hinya nĩ angĩarĩ na hinya wa kũmahũra na maũndũ mothe that is true kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ Judas Judas ĩtinginya bado angĩagĩkunyanĩire Jesũ nĩgetha Jesũ akĩambithio tondũ Jesũ ndokĩte atũre gũkũ rĩu tũcĩra ta tũu rĩ nĩtuo tũgeragwo nĩ twakumithĩrĩria agere he Judas kwane tarĩ Judas na arĩ mũrutwo wake onake wa Judas Judas na mahĩtia rĩu Judas ona ndarĩ Judas we nĩ ekire ũru nĩ kwendia mwathani tondũ ũcio naguo wĩtagwo hypocrite nĩ ũhinga hũthĩrire na atũra atĩ endetwo nĩ mwathani Jesũ na mwathani mena Judas ndoĩ Judas nĩ mũici na nĩkĩo mwathani amũneire kĩondo kĩa mbia tondũ ũngĩenda kũhota mũndũ rĩ ũmenye ũcio nĩ mũici mũne kĩondo kĩa mbia nĩgetha rĩrĩa ikora rĩ nĩ ũkamũria ciathire kũ rĩu onire kĩondo kĩa mbeca Judas na rĩu maũndũ mau mothe mwathani no na Ayubu he hĩndĩ arahanĩte tekũhũthia Ngai tekũmũikarĩra Ayubu nake Ngai akĩmwĩra Ayubu rũgama tũranie ciũria no nagia ciũria nditũ ta rĩu ũngĩthoma nĩ megwĩthomera Ayubu 41 rĩ wambie ta hau 13 rĩ ĩrakwĩra mĩtarakwa ya makaracũ rĩ nĩ wamĩũmbire igathiĩ orĩtio ciũria nyingĩ mũno nĩ ciũria ciũrĩtio mũno ona ndũngĩhota gũcokia ingĩgũthomera ciũria icio ciothe Ayubu moranagia na Ngai nĩ nyingĩ mũno na nĩ tondũ oragio nginya twariga iria iraciarĩra werũ we nĩ ũmenyaga nĩ ciũragio nĩ ũrĩa nĩ Ngai tondũ Ngai yani Ngai aihũire gũkũ guothe na hinya wake tũtingĩũhota na nĩ ũĩ ũrĩa gũgaikara na mũno mũno nĩ atũmagĩra anabii ake matũrathĩre ũrĩa gũgaikara ta rĩu Johana nginya wa Zebedi rĩ nona nĩ arathĩte maũndũ maingĩ revelation akĩratha na nginya akĩandĩka revelation ũyũ yarĩ mũtumia nĩ akonoretwo maitho tondũ rĩa mbere ageretio gũcinwo akĩrema rĩa kerĩ agĩtwarwo gĩthima gĩa Patimo harĩa mĩrũthi ĩgũkagwo ta riũa mũrĩe akĩrema haya bado nĩ ũrakĩigua no tũthiĩte o wega na tũgakũria wandĩke ciũria ciaku hau thĩ na nĩ waigua kĩũria kĩu ndamũria ũigue kana we nĩ waiganĩra ũguo acokia kana no wende hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nyingĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio wega ũrĩa exactly harĩa ũngĩra tũhutie na nĩgetha ũthererwo tũrenda nawe ũthererwo kĩũria kĩu kĩngĩ ndĩroretio nĩ rĩrĩ nĩkĩ gĩgatũma mũndũ athiĩ kwa Ngai nĩ mawega ciĩko ciake kana nĩ kũhonoka ciĩko rĩ ti kũhonoka kũhonoka gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhonoku ona mũrebi ũraima kĩrabu nĩ mũhonoku ciĩko ciaku nĩcio igatũma ũheo muoyo na ti kuona ũkona
there is a difference between kuona na kuheo ana indangĩ moiga atĩ nĩ ũheaga Ngai ngona muoyo rĩu angĩkorwo wĩna mwana waku athome twĩtwo na Nairobi tũgakĩigĩrĩrwo ndigiri rĩu tũgathiĩ gwĩka atĩa wo gũthiĩte gwĩka atĩa kuona akĩheo ndigiri no ndũkainũka nayo nĩ mwana ũgũthiĩte kuona rĩu nĩ hena tofauti ya kuona mwana kũheo muoyo tukaheo muoyo ti kũhonoka nĩ ciĩko kũhonoka andũ othe no moige nĩ ahonoku no ciĩko cia mũndũ nĩcio ikamũtetera na tarĩu andũ nĩ mahũthĩire kuga ndĩracokeria Ngai ngatho o rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo ti ũndũ mũnene o marĩtwa matũramapia kũndũ ma kiriniki nginya makĩ rĩu ona ũngĩandĩkwo kiriniki tarĩu haha itũhe kiriniki ĩtagwo gwa Cibũ na ũcoke ũrege kũrũmĩrĩra kiriniki ĩyo werwo rĩ nĩ mũkahandana na ndagĩtarĩ rĩu rĩ kũhonoka nĩ ũrĩmĩre tarĩu namenyerere kũhutia hanini tarĩu kũguũrĩrio 2012 ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ ningĩ ngĩona arĩa manakua Revelation 2012 ona arĩa nene na arĩa nyinyi marũngiĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki na gũkĩhingũrwo mabuku naigua kwahingũrwo mabuku mabuku makorwo mandĩkĩtwo ciĩko iria waneka narĩo ibuku rĩngĩ rĩkĩhingũrwo ibuku rĩa muoyo no ona rĩambĩrĩrwo mabuku rĩacoka ibuku rĩa muoyo nĩ second nao arĩa akuo magĩtuĩrwo matuĩro mao ma maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio nona watuĩrwo kũringana na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ macio matuĩro mabuku ũkĩhingũrwo mabuku mũthenya mũna nĩ wagũrire mũgeka wa kanitha mũthenya mũna nĩ wahekereire ndungata kĩrĩndĩti mũthenya mũna nĩ wathambirie kanitha nĩ warĩmĩire mahũa ma kanitha nĩ wateithirie mũtumia warĩ mũrwaru nĩ warutirie mbeca cia mũndũ wacangagĩrwo TV-inĩ ena thĩna ũguo ũkĩhingũrwo mabuku very well rĩu reke ngũrie kĩũria na njĩra ĩyo wauga nĩ mawĩko makarĩrwo maũndũ marĩa wekaga wĩ thĩ no ti kana wĩ mũhonoku ona ti ũndũ wa kũhonoka nĩwona nĩ megũthiĩ gwĩthomera hau hatiranindi kũhonoka aca ta rĩu nĩ kũrĩ andũ matetĩkĩtie Kristo nĩ okire matiĩtĩkĩtie ũhoro wa Jesũ tuge nĩ metĩkĩtie citagwo Ngai nyeni ona reke tũtigatũmĩre gũkũ tũtikahũrwo mũno tũtũmĩre ahĩndĩ wĩ Ngai nyingĩ no nĩ areka maũndũ mega ucio nĩ agathima tuone tondũ nĩ areka maũndũ mega ndahĩtĩirie mũndũ nĩ gũteithia ateithagia andũ arateithia ciana cia ndigwa kĩ andũ acio othe no ti mũhonoku na ti mũhonoku kĩrĩa gĩkaga Ngai aimaga andũ acio thutha rĩu ũngĩrora mũndũ ũyũ rĩ ũkoragwo Luka 7 mũndũ ũyũ athaga thigari 100 ndarĩ mũhonoku na akerwo atĩ Luka 7 wambĩirie igĩrĩ na rĩrĩ mũndũ mũna warĩ mũnene wa thigari 100 arĩ na ngombo endete nayo nĩ yarwarĩte ĩkakuĩ gũkua nake Jesũ aigua ũhoro wake akĩmũrekeria athuri amwe a Ayahudi makamũthaithe oke ahonie ngombo yake nona nao makinya harĩ Jesũ makĩmũringĩrĩria makiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩ kĩrĩndĩ kĩonganagio ũyũ ti mũhonoku no ena ngombo ndwaru nao kĩrĩndĩ athuri matũmwo mũthuri ũcio atũma athuri mathi kwĩ Jesũ amũhonerie ndungata yake rĩu haha nĩ kĩrĩndĩ kĩrerwo kĩoigĩrĩria kĩoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ eka ũguo arenda nĩ gũkorwo nĩ endaga rũrĩrĩ rwitũ nawe mwene nĩ atwakithĩirie thunagogi atũraga apiĩte haha ndarĩ mũhonoku no nĩ amakithĩirie thunagogi tondũ ciĩko ciĩ bata actions speak louder than words ona kũhonoka gũtirĩ ũrirũ ta gĩko ciĩko nĩcio ihutagia Ngai tarĩu Tabitha rĩ ariũkire nĩ gĩko kũriũka akiuma kaburi-inĩ Tabitha Korinelio ndarĩ mũhonoku no ũhonokio nĩ wokire gwake nĩ ũndũ wa ciĩko tondũ aigire mũndũ wothe ndanatunya kĩndũ gĩake nĩ ngũmũrĩha maita mana ona no yani ciĩko nĩcio ihutagia Ngai ti kũhonoka nayo Biblia hakĩrĩ handũ yugaga atĩrĩrĩ no nginya ũgere harĩa niĩ nĩgetha ũthiĩ gwĩ baba andũ Jesũ augire kĩndũ ta kĩu akiuga no nginya baba nĩ Ngai na nĩwe mũnene mũno rĩu no nginya ũgerere ciĩko-inĩ icio Jesũ athanĩte ciĩkwo no tangĩkorwo na Jesũ kũu kũngĩ gũtingĩhotekeka warakuja no ũkorwo ndũhonokete no ũgathiĩ kwa Ngai kwĩna andũ merĩtwo atĩrĩrĩ nĩ makehonokagia na thakame ciao na kĩrĩa Ngai ekaga rĩ onokorwo ithe ndũiguaga kwĩ mũndũ wahonokeire mũtharaba igũrũ aici arĩ erĩ
tondu wa kwaria tu wega mwathani akimurora uguo akimuiguira kwina andu ona makehonokia ni undu wa maundu mega mekaga na kiria Ngai ekaga ni amabuataga andu amekaga ciiko ici riu tau munene wa thigari uyu ni endirwo muno na akiariririo na Ngai ni athiri amumite thutha na Cornelio ni urona nginya mwathani amwira ni eguthi kuria gwake nigetha amume thutha nigetha ndakae gutuika mwana wa kura tariu nona Rahabu mutumia mumaraya oikaine ni mumaraya kundu guothe tondu arutaga wira wa KBS Kenya Body Seller riu ri ni undu wa ciiko icio ekire gia guteithia ndungata icio cia Ngai ri Ngai ona ni amuheire muthuri witagwo Salimoni ni amuheire na niho ruruka rwa Jesu mothe rumite na riu mutumia uyu ri athire uguo nginya akiguirwo tha na maundu make makiagira na Biblia ino ikiandikwo atiriri kuria guothe murithiaga mukihunjia injiri kana kurusedi mugwetage mutumia uyu ni aririkanirwo ni Ngai ndendaga more tona ni mekaga ciiko njega haya mwirorani tuthiete wega ni waigua ni mawiko maundu maria ureka ciiko njega ciongerere cigũithie ratiri uria maugaga ati tigo ikaro uguo ikone cio nyingi tigo ikaro uguo kanitha ikirihwo ndurihaga kanitha mugirwo pastors ni nduthiaga ukirwo ni kwina maundu kwina committee nduthiaga ukirwo he ciiko irekwo ndukaga ona nduonekaga Thaburi 62:9 ndugaga andu a maheni na aria maikaraga uguo Thaburi 62:9 othe makirorwo ri ni ahuthu nginya ona gukira tuhu niguo yandikitwo we na tuhu muigirirwo kiro-ini tuhu guithie kiro we wambatire ni kuhutha andu a maikaraga uguo makahana itinga ria ritagwo rora no rora ni riri riu ri mondaga bara ungirikora rigika finishing bara ri no wicirie ni iramunyite mathuki maria mena guku riu andu angi nyumba ya Ngai ri mahana rora gutire kanitha yako yarika ri ukaigua mundu akiuga nduketaga kigongona kiria no hati mucumari hati murango hatire gacicio hati ona kiarutite ona ndari hakanitha na ndundu ekaga riu ciiko nicio ciaragiriria mundu ciiko cia mundu ithe ndwaiguire ciiko mawega Musa akigucanirio kiimba giake na mawega makiguithia kiro no tuthiete wega mwiroreri wagitwira kana ni warithika noguo wacokerio kiuria okorwo ndunarithika ugatwandikira hau comment-ini video ingĩ nĩtũgoka tũcokie kĩũria kĩu na ũkandĩka kĩũria kĩngĩ ũngĩenda tũtakũ na ũndũ ũcio ũgakorwo ũthiĩte wega kĩũria kĩngĩ ndĩroretie haya Ngai nĩ mũndũ nĩ arĩtha nyingĩ na nĩ arĩtha na nĩ eragwo no wa wĩiru ũngĩhĩtia ũkinye raini yake wĩiru rĩu he mũndũ ũranjũragia atĩrĩrĩ rĩu handũ ha ũrĩa Jesũ okire agĩtũkwĩra mũtharaba-inĩ Ngai aregire kũrekera Saitani kana Saitani akĩohe mũrege Saitani ndangĩrekerwo na Saitani gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga na Saitani angĩrekerwo andũ aingĩ mũno no macokie cira apiro niki ona he rwĩmbo rũinagwo atĩ Ngai nĩ rũinĩtwo nĩ Hece ndũng'ũ na Ngai amũhonie tondũ nĩ mũrwaru mũno ihinda rĩrĩ Ngai ndaromũhonia akiuga Ngai arĩa ũgacina ehia rĩ cira noguo kaingĩha tondũ Adamu nĩ akoria nĩkĩ ndaingatĩirwo mũgũnda Saitani nakĩoria Mikaeli nĩwe nĩ Mikaeli wamũingatĩire nĩkĩ wanyingatĩire igũrũ ciũria nĩ ikaingĩha rĩu rĩ Saitani ndangĩrekerwo tondũ macira no macoke apiro maingĩ mũno na rĩu ningĩ Saitani arekerwo rĩ waganu no kũingĩha andũ moiga angĩkorwo Saitani nĩarekete mau mothe na nĩarekerwo rĩ rĩu magweho mehia maihũre thĩ ĩno na Ngai arenda wĩhia ũnyihe na ningĩ Saitani nĩekũhingia ũrathi tondũ wa riko na rĩu ningĩ Ngai nĩaigire nĩ kũrĩ Jehanamu nĩ riko na nĩ kũrĩ ikenero rĩu arekera Saitani gũtirĩ indo icio na gũtiagĩrĩire inyuothe mwĩ ciana ciakwa ingĩrai gũkũ muoyo-inĩ atĩrĩrĩ no kwĩ mũndũ wa Ngai kwĩ mwana wa Ngai na kwĩ mũndũ wa Ngai difference nĩ ĩrĩkũ difference ya mwana wa Ngai rĩ na mũndũ wa Ngai ta rĩu rĩ mwana wa Ngai ta rĩu niĩ kana gaka karongoya gũkũ rĩ ka mũirĩtu wakwa rĩ kau niĩ thiko ingiuga kau icio nĩ njiaro cia mwana wakwa mwana wakwa ingĩmwĩta Karo
na tariu ona kaindo kaingĩ ngiuga rĩ ona niĩ ndiũ ngaire ingĩtua kũgandi ngĩgaĩra ngũgaĩra Karo rĩu Ngai nĩ arĩ mwana wake na andũ ake hena tofauti ya andũ a Ngai na mwana wa Ngai arĩa metĩkĩtie makaimĩrania ngoro na Ngai nĩ oigaga ciana ciake na nĩho mũtumia ũngĩ wĩ haha Bibilia-inĩ waigaga ekĩrwo maũndũ nĩ Ngai Ngai akĩmũhana tekũmũcinũra mwathani akĩmwĩra niĩ ndingĩamba kũhe mũgate wa ciana njikĩrie ngui nĩkĩeka rĩu rĩ tondũ he ciana cia Ngai Ngai angĩambĩte kũhe rĩu nake nĩ ahoya na we rĩ tiga ũkuhĩrĩirie acio tondũ ndakũya gwĩ ciana cia Ngai na andũ a Ngai rĩu niĩ ndĩ mwana kana ndĩ mũndũ rĩu kũringana na ũrĩa mumĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ nĩ ũkũmenya kana wĩ mwana wake kana wĩ mũndũ kana wĩ mbarĩ na wĩ mwana wa Ngai niĩ ndĩ mwana wake rĩu ona twana tũngĩihũra gwaku nyũmba rĩ nĩ ũkũmenyaga kũrĩa ũgũkahetwo irio wega ona okorwo tũu tũngĩ no tũu tũngĩ ũgũtũhe tarĩ gũtwenyũrĩra ũguo tũcamithia tũkarĩa kwa tondũ no tũrĩrĩa kwao rĩu mwathani nĩ kũrĩ mwana wa andũ a Ngai na kĩrĩa mũndũ andũ a Ngai na ciana cia Ngai koguo wauga ngoma ndangĩoherwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ona no gũthũke mũno Saitani nĩ Saitani na gũtũra Saitani ona andũ ona nĩo mamwĩtaga ngoma ti rĩtwa rĩake marĩtwa ma Saitani makoragwo Revelation 12 nĩ ĩrĩa watwĩraga hĩndĩ ĩngĩ nĩ Lucifer Lucifer nĩrĩo ahetwo Lucifer nĩ atunyirwo rĩu ahetwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ wa ũrĩa akenetie Ngai kũrĩa igũrũ nĩ kwetagwo Lucifer rĩu mau mangĩ nĩkĩ makoragwo Revelation ũgĩthoma Revelation 12 rĩ kwanjia 9 rĩ ĩretwo atĩrĩ nayo ndamathi ĩyo nene ĩkaharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene na nowe ũrĩa wĩtagwo mũcukani etagwo mũcukani Saitani nowe ũrĩa wĩtagwo mũcukani agetwo Saitani ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ mau nĩmo marĩtwa make no waigua hau taretwo ngoma na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ makĩhoya matinde makĩoya twacirithia ngoma itingĩthiĩ kũndũ tũtirĩtwa rĩacio nĩ ta rĩu ũgĩtinda ũkĩnjĩta Wambũi ehera haha niĩ ndĩtagwo Wambũi ndingĩehera ndaigua ngoma nĩ ngomi nĩ ngomi na andũ nĩ marehia mũno nĩ gũciarahũra Saitani na nĩ marehia mũno nĩ gũciarahũra ta rĩu nĩona andũ arĩa magũthiaga mathiko-inĩ magatumĩra kĩrĩa rĩ ciana t-shirt icoretwo mũndũ mũkuũ rĩ marakorwo mahĩtĩtie kũndũ kũnene mũno na nĩ tũrĩthoma maandĩko mau ndũkanatumĩre mwana roho ũcio kwĩ ndwagĩrĩirwo nyona ma t-shirt atĩrĩrĩ Bibilia ĩrakwĩra karĩko kau mũrĩkanĩire na ngoma icio ciakuire rĩ niĩ nĩ ngũgathũkia mũkomi tiga nake onaguo andũ mareka tribute kwarĩria mũndũ mũkuũ rĩ na ngwĩciria nĩ tũrĩũka hau hatarĩ na ihenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩyo tũkarĩrĩria ũhoro ũcio tribute tribute icio twaria ũhoro wonje wa tribute sawa sawa kĩreke twambe tũkinyie hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwĩroreri witũ tũgakorwo tũkĩarĩria ũhoro wa tribute ũhoro wa gũprint mbica cia mũndũ ũcio ũkuĩte shati na maũndũ ta mau ũru waguo na maũndũ ta mau na ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ bado ũtwandĩkĩre hau no tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ciũria cigana ũna na nĩgetha maũndũ mau magakorwo mathiĩte wega tũkwamba tũkinyie hau ũmũthĩ nĩ ũkũmahe rĩrĩ mahe namba ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda gũkũnyitia rĩngĩ nĩenda gũgwĩta seminar Salome kana wa Karo nĩ athiaga seminar kwarĩria andũ makanitha-inĩ na no akorwo MC koguo mau mothe nĩ mawĩra make nĩ ũkũmahe namba nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na mũsubscribe subscribe na igua nginya ũrĩa tũsubscribe nĩ tũgũkena mũno na tũcokie ngatho nyingĩ mũno na no tũramũhoera mũno arĩa mũrathiĩ mũtũikĩtie mbere Ngai amũrathime ndagwo Salome Wanjirũ kana Gakenia kana wa Karo kuma Rĩmuru Ndĩiya Tiekunu na nĩ ngenete mũno tondũ nĩ mũra subscribe namba yakwa ya thimũ nĩ 0745 37 88 94 0745 37 88 94 Ngai amũrathime na mũtũre matukũ maingĩ amen.